Thutha wa ndũgamano ya ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ĩrĩa yatumũkire wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ wabici-inĩ nene cia kĩama, thutha wa ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala na wakiri Joe Kalende kwambanĩra njata makĩrũĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene kũrĩkĩrĩra na ũitangi wa thakame. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kanjũ ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro nĩguo gũcirĩra gĩko gĩkĩ oro hamwe na makũmbĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra kĩama gĩkĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ kanjũ ya wathani wa kĩama, Cleophas Malala nĩ ikĩtio njata mwandĩki mũnene wa kĩama na ithenya rĩake kũihũrio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Hassan Omar Hassan ũrĩa ũkũnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda. Ũũ ũkĩte ona thengia wa Malala mũthenya wa ira gwĩkinya igoti-inĩ akĩenda watho wa kũrũgamia mũcemanio wa kanjũ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtabanĩtio ona thengia wa watho kuma kũrĩ kamĩtĩ ya gũtuithania macira ma ciama. Igũrũ waguo kanjũ ĩno yugĩte nĩ ĩtũgĩrĩtie ũkinyanĩria wa ithurano cia kĩama matũũra-inĩ ona gũtuĩka ithurano ici irũgamĩte thutha wacio gũtũngana na mĩhĩnga, bodi ya ithurano ĩkĩũrio ĩke mogarũrũku na ihenya marĩa makũhotithia kĩama gũtwarithia na mbere ithurano kaunti-inĩ iria itigarĩte nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.